Nĩ vuva wa gũkorwo na gĩikaro na maabitha maĩ kuma mabũrũri 10 a gĩtarũ kĩa Afrika ya kwarĩrĩria mĩtaratara ya kũrigĩrĩria thara iria umanaga na wĩitĩkangi wa maĩ marĩa matarĩbagĩrwo goti. Mwandĩki mũnene wa thirikari ya kaunti ya Embu Ameroria augĩte watho nĩ ũgwĩtĩkĩtwo nĩ thirikari ya kaunti wa kwandĩkithia ene kandarathi kũrũgamagĩrĩra thara ya ũthũkangi wa mĩberethi ya maĩ mbere ya kũrĩhwo mbeca cia wĩra ũrĩa magakorwo marutĩte. Ikinyo rĩrĩ kũringana na rũria riumanĩte na thara ya mamirioni ma mbeca iria makambuni ma ũtambi wa maĩ makoretwo makĩandĩkithia vuva mĩberethi ya gũthũkangwo nĩ ene kandarathi na gũtigwa makĩrũgamagĩrĩra ngarama ya gũthondeka mĩberethi ĩyo rĩngĩ. Na Twitter County 1 turambĩrĩria ũhoro wa contracts kana kandarasi iria mathondeka masainaga na county twekiru kũvĩtũkĩra kwa munene wa legal county attorney twekiru clause ya kuga mundu atura maĩ ona mbere ya arivwe nwanginya ambe athondeke vuu aturite maĩ mau. Arafu pia also aria maraya maĩ mĩciĩrĩ twina the infrastructure police magwe ni kunyita andu aya na mavirwe gotiri wa mundu raya maĩ kana urevangia maĩ nwanginya aface the law. Makiria na gukinyira ene kandarathi rũria korotane magokorwo makiroria mbare ya wĩi wa maĩ kũvĩtũkĩra thigari aria mandĩkirwe kũng'ethanĩra na wĩi wa maĩ matũrarĩ gũkũgĩkanyĩrĩria na makogatikana na mavitia makavurwa faini ndito na wandu umwe na kuvingũrĩrwa thitango. Turera andu etu kumĩciĩrĩ matuĩke onio mararoreria kuona maĩ matikaure mona mundu nuraya maĩ matwire tuno ino ni mbia cia county ciraura na mbia cia kumatethereria mona miberethi ya maĩ mituriku makauga magatwira na also turauga ona andu aria mathondekaga barabara wona mundu atura maĩ akithondeka barabara mbere wana county imurive mbia ciake cia gwika wĩra ucio agirwo ni kuriva mikuvi iyo ya maĩ atura. Mivango ingĩ yombĩkĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ya Embu nĩguo kũrũa na thara ya maĩ na gũcenjia macini na mĩberethi ya maĩ iria tũmĩkĩte kwa mĩaka mĩingĩ na ingĩ mĩcerũ nĩguo kũnyihiria kambuni cia ũtambi wa maĩ ngarama ya mavinda kwa mavinda ya gũtenga mĩberethi rĩrĩa tũrĩkana wa ũndũ ũmwe na gũkwamũra macini rĩrĩa ciakwama kũruta wĩra. Efforts are there and non-revenue water is dropping. But of course what is very important, as I said earlier on, is to identify the key issues that leads to non-revenue water. Most of it is old infrastructure that is not really very durable. It's old, it keeps on bursting and so on and so forth. We even have asbestos, which is very dangerous. Kambuni ya maĩ ya Wasco ĩrĩa nĩyo nene na ũtambi wa maĩ kaunti ya Embu ĩkoretwo ĩkĩandĩkithia thara ya milioni 4 wa mweri na kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni iyo James Joe mĩtaratara iyo ya thirikari nĩ gũteithũrĩra kambuni yake milioni 50 wa mwaka. And therefore we are supporting actually the WSPs through infrastructural support. We've done that since Her Excellency came into being. Every financial year we put in some money to these companies, of course on request and on consideration. Some of it is to extend their pipeline, some of it is to replace the old infrastructure, and I think that is also a targeted way of bringing the non-revenue water down. Vanduri va Kameme TV ne kaunti ya Embu ni Mbita Dennis Fundi.